Kwa ihinda rĩa mĩaka 2.5 rĩu, thirikari ya kaunti ya Laikipia ĩkoretwo ihenya-inĩ rĩa gũthathaũra namba ya aruti a wĩra kaunti-inĩ ĩyo, gũgĩtuĩka kaunti ĩyo ĩhũthagĩra kĩgĩna kĩnene gĩa kaunti kũrĩha mĩcara na ũguo gũthararia mĩbango ya ũthii wa na mbere. Ũthathaũri ũcio wa ithabu rĩa aruti a wĩra wonanĩtie atĩ aruti a wĩra 120 arĩa nĩ hamwe na arũgamĩrĩri anene, arũgamĩrĩri na ona maabithaa a bodi ya wĩra a kaunti ĩyo makoretwo wĩra-inĩ no matirĩ wĩra marutaga na ũguo nĩ mabutĩtwo. Riboti ĩno oho yonanĩtie atĩ Laikipia kũrarĩ na aruti a wĩra 27 marĩhagwo mĩcara no matirĩ moneka kũu, rĩrĩ angĩ 172 mabutĩtwo kuona matirabatarania na angĩ 34 mabutĩtwo kuona matithiaga wĩra na makoragwo magĩtĩratĩra wĩra. Matua maya ma thirikari ya kaunti ya Laikipia ona gũkĩrĩ ũguo nĩ matungĩte ũregani mũnene magoti-inĩ, kũrĩa thirikari ya kaunti ĩthiĩte igoti-inĩ nĩ ũndũ wa macira 8 na ĩkahotana macira 3 na 5 nĩ marathiĩ na mbere, na ningĩ no ĩhotanĩte cira-inĩ ũmwe ũmĩng'etheire nĩ ũndũ wa kũbuta amwe a aruti a wĩra acio, rĩrĩ macira mangĩ 8 ma gũtetia ikinya rĩu rĩa kaunti marathiĩ na mbere. Ũthuthuria ũyũ ona gũkĩrĩ ũguo nĩ ũkĩte ũrĩ kĩguni kũrĩ aruti amwe a wĩra, kũrĩa aruti wĩra 267 mambatĩirio ikĩro wĩra-inĩ, 30 nĩ mahetwo mawobici, rĩrĩ 136 marathomithio mathomo ma diploma university-inĩ wa Dedan Kimathi Nyĩrĩ. Angĩ 450 maraheo mathomo ma mĩtambo ya ũkinyanĩria wa kĩrĩu ICT na ma ũrũgamĩrĩri, rĩrĩ nao angĩ 204 maraheo mathomo ma wonjoria, kũnyitĩrĩra biacara nini, kũnyitĩrĩra ũrĩmi na ona ũrũgamĩrĩri wa thothaitĩ, nĩguo ũũgĩ ũyũ maũhũthĩre gũtungata mũingĩ wa Laikipia. Ũthathaũri ũyũ wa ithabu rĩrĩ rĩa aruti a wĩra Laikipia ũtanyĩtwo gũteithia kũhũthia mũrigo wa marĩhi ma mĩcara, marĩa ta mwaka mũthiru wa kĩmbeca moire gĩcunjĩ kĩa 43.4 harĩ 100 handũ ha gĩcunjĩ gĩa thĩ wa 35 kĩwatho. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.